guku ni gwa Gikuyu Community News na ndirehoka ni urathie na mbere wega. Turaria ndeto cia DJ Dibar wa kuma kuria kwa Dibur Sounds na pia ni DJ wa Kameme TV. Ni tumuona na gana tukamuigwa ginya kuria gwa Kameme FM. Rimwe ni tumuigwa guku na kuria ta kuria gwa Kameme FM, na he has gifted girlfriend yake uria ni muthaki wa mithako ya ngerekano Doria Shege ngari iria Doria areta ngari ya kirathi kia iguru na a car of her dreams. Nguririkane kairetu karia ka aktaga show ya Maria thiini wa Citizen TV, koguo kuri aria mamuita Maria, kuri angi mamuita Tess na kuri angi mamuina maritwa tofauti tondu ni aktaga show tofauti ma TV ni tofauti ginya ta TV ya Inoro. Riu nio ya bisheno amekira mutandao-ini wake wa social media na ekira caption ino: nie ni ngenete muno ngiandika ndumiriri ino, ndingihota kuhitha gikeno giakwa na ngatho nyingi kuri mwendo wakwa DJ Dibur. Karugano kanini ira ni ndiratugirwo ngari imwe ya iria ngoragwo ndirireirie, ndire na miario mingi ni undu umwe kwendwa na ni undu ungi kugia na mwendwa ukuigaga giti-ini kia mbere maundu-ini mothe, agakuhe support na agagucokeria ngatho. DJ Dibar ndingihota gugucokeria ngatho kuigana. Ngai arothie na mbere guihuria gikombe giaku kia wega, muturire waku wagirire makiria. Macio ni mawoni kana ni ndeto iria Magi andika social media ini, na Magi ni muiritu muthaka na ndahithaga uthaka wake. Ungirora kuhitukira mbica iria ekiraga social media kana video iria akoragwo agicia hare social media, no of late ni akoretwo agitucanjamura ta mafans make na video ciao hamwe na DJ Dibur, na niturathie na mbere na gukenerera wendo nginya ungiona comment section after post bisheno ya surprise ya ngari. Andu aingi ni marathie na mbere tu gukenerera wendo, na njugaga wendo ni kindu gia bata, na wendo ti kindu kionekaga oro uguo, ni kindu gi kundu guothe, no rimwe ni wega gukenerera wendo, na riria andu eri mendana ri ndukage na miario mingi, wekenerera tu. Na guku gwa Gikuyu Community News turathie na mbere gukenerera wendo uyu wa ndungata ici cia ruriri. Ndukariganirwo ati ni wagirire gukorwo gi subscribe.